Itũũra-inĩ rĩa Igembe, aikari matigĩtwo na kĩmako na maithori thutha wa mũthuri wa mĩaka ya gatagatĩ kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Fred Onyango ũrĩa ararĩ mwarimũ wa thukuru wa Liambosa akorirwo aitĩte nĩ mwendwa wake. Diana na Violent ũrĩa ararĩ mwendwa wa Onyango nĩatarĩirie ũrĩa mararĩanĩire o wega na mwendwa wake atekuonania ndariri o ciothe cia gũkorwo na mũrimũ wa meciria, no matigana arageririe kũmũhũrĩra thimũ no ĩndĩ ndanamũnyita. Thutha wa kũmũhũrĩra thimũ na kwaga kũmũnyita, kĩroko nĩguo abangire kũmũcerera no mbica ĩrĩa ĩmũtũngire nĩ ya mwendwa wake ecurĩtie. Tulikula vizuri tukamaliza, hakuonyesha shida yoyote kama akona any depression ama akona fikira zozote. Then kufika saa 3 alinipigia tukaongea vizuri, lakini network kidogo ikaleta shida. After that nikamwambia kwanza basi mvua imalize kunyesha alafu ndo tutaongea baadaye. Hakunitafuta hiyo mapema. Then nikapata amenitafuta kitu saa 6 ya usiku. Kuamka hiyo ndio sasa nimeamka saa 8. Kumpigia baka achukui simu. Nikafikiria saa hii maybe amelala, atanitafuta akiamuka. So kidogo kidogo by saa 10 tena kuamka kumpigia back hachukui simu, nikapiga 6 hapo nilikuwa naelekea job saa 7, yani saa 1 asubuhi. Nikasema wacha nipitie kwa nyumba nimuone, juu alikuwa anaelekea Kisumu for transfer. Kufika kwa nyumba ndo nikapata amejihanga. Mwama wa mwendwa nĩire ũrĩa ahũrĩirwo thimũ na kũmenyithio ndeto ĩno ya kĩeha nĩatarĩirie kĩeha gĩake. Oho nĩatarĩirie ũrĩa arerete na gũthomithia mwendwa nĩire kuma rĩrĩa ithe akuire. Nilipigwa simu asubuhi kwamba Fred ambaye alikuwa mwalimu huko Guja ati amepatikana amekufa kwa nyumba. Nimekimbia, nimepata, ni ukweli amekufa na tuko na huzuni sana kama familia. Fred amekuwa mtoto wangu tangu babake afe. Mimi ndio nimemlea, nimempeleka shule, nimemelimisha. Maabitha a borithi nĩmatwarire mwĩrĩ wa Fred nyũmba ya kũiga mwĩrĩ gũkũ maabitha a ũthuthuria makĩambĩka ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwendwa nĩire kwĩruta muoyo.